Bio Mwagikuyu oigire kiara kimwe gitiuragaga nda na urumwe wi bata muno mikira-ini ya maundu na nikio ndirenda tunyitanire na kairitu getagwo Ann kuma cukuru wa St Joseph gya Kanja gagiturehera irebeta ritagwo Umoja. Msituni nikakuta nyuki wamo mzingani, kwa juhudi wanakita, mara nje mara ndani, usuda wameikata hata hawasengenyani. Nyuki ni wadudu duni, wanashinda kwa umoja. Sisi ni wanadamu, mbona hatusikizani? Tusitiye hamu ukubwa kutamani. Wachache wataalamu tuwasadi kwa imani. Huyu awezani yatuvunjia umoja. Ohiki we mulio ai we mulio, ohiki we mulio ai, ohiki we mulio kwiragwo ohiki tokekie gituma ugie murio ona rwimbo ni rutumaga ohiki ugie na murio muno makiria na nikio ndira tunyitane na thukuru wa muthingi wa Taragwiti magiturehera rwimbo rwero rwinagwo hindi ya ohiki na ni rwinagwo nginya magongona-ini mangi ma ikeno.
tukinyithia muthia wa tabarĩra itũ ya mũthenya mwenjoyo nĩ tũgĩa kĩrĩko kiumia gĩũkĩte mathaa ta maya. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ na niĩ njĩtagwo Mbi wa Mbũi mwanake wa Cũcũ. Nĩ twĩrĩgane.